Our Father and our God, this afternoon we give you all the glory, we give you all the honor, Lord. Thank you, Father, for giving such a time, oh Lord, for being with us, Jehovah God, for everything you have done to us, Jehovah, this day. We know, Jehovah God, that this is the day, the Lord, that you have made. In it you shall rejoice, a big granite, Abba Father. As I bring forth your word, oh Jehovah God, I pray that the Holy Spirit may guide me, may direct me, oh Jehovah God. The words that I'm going to speak, Abba Father, let it be directed by you, King of Kings. Abba Father, may you use me as a vessel of honor, Jehovah, and may you take all the glory and honor, Jehovah. May you use me, Jehovah God. May you give me the utterances of an orator in the mighty name of Jesus. We give you the glory and honor. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mungu yetekeria ndegategererie kuja ndi haraihu na inyi. Ndegategererie hanini. Ngai nĩ mwega na ithe wa mwĩrũ rĩngĩ akũrathime nĩ ũtũkenagia mũno. Tũkwendete tũkenaga ũkĩaria. Tũheaga ciugo cia wisdom through humor na kiugo kĩa Ngai. Amen. So kwandĩka nyinyi nĩ kwenda gũshare kiugo kĩa Ngai na I thank God nĩ ũndũ wa aria acio othe makorwo makĩaria na ngagoca Ngai nĩ ndũmĩrĩri ĩkinyĩte na kiugo kĩrĩa ndĩrenda kũrehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo probably wana kĩigua handũ hangĩ kana ũhoro wana gũkinyĩra na njĩra ĩngĩ, but I believe kiugo kĩa Ngai gĩgĩũka o hĩndĩ gĩkorwo gĩ kĩerũ. Amen. Na topic ĩrĩa ndĩrenda kurehe muthenya wa ũmũthĩ nĩ overcoming temptation through the word of God. Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre kana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũrĩ Kristiano nĩ tũkoragwo na temptation kana magerio maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũgĩtũra, na nĩ tondũ twĩ thĩno na thĩno kwĩna maũndũ maingĩ na kwĩna there are all situations, so we are tempted each and every day. Amen. Or sometimes we find ourselves being tempted. Na rĩrĩa ndarora definition ya kiugo temptation, because sometimes we might just assume nĩ tũĩ tondũ kiugo kaũndũ ndĩramenya the meaning. Dictionary ĩraheaga the temptation as the desire to do something, especially something wrong or unwise. So temptation, it's that desire that comes within you that wants you to do something, especially something which is wrong or unwise. Kiundu gikorwo giguguka gikienda wike undu uria utari mwega kana undu utari na ugi. Amen. Or a thing or a course of action that attracts or tempts someone. And as I have said that temptations come every day for believers. Na nĩ tondũ twĩ thĩno ona Jesu we mwenyewe nĩ ageririo. Amen. But the Bible is telling me in James 1:13. Probably I will ask my wife Faith, could you kindly read for us James 1:13 kindly? Gwenda tuone ũrĩa Bible yugĩte ũhoro wa kũgerio kana no tũgeragia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. In James 1:13. No tũthomere na Gĩkũyũ. Okay. Jakubu 1:13. Mũndũ angĩgerio ndakae kuuga atĩ magerio maya nĩ makuma kũrĩ Ngai. Nĩ amu Ngai ndageragio nĩ ũrĩa mũũru. Onake we mwene ndarĩ mũndũ ageragia. 14. Mũndũ ageragio hĩndĩ ĩrĩa agucĩrĩrio na anyitwo nĩ merirĩria make moru. Amen. May God bless you. So haha nĩ tũrona maũndũ merĩ matatũ ingĩenda tũrore. Tũraiga atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ nĩ tũkoragwo na magerio kana temptations come from everywhere. Amen. But the Bible is telling us in James 1:13 clearly that God is not the tempter. Amen. And there's a difference being tempted and being tested. Sometimes God may test you, but God's test is not temptation. Amen. Na tuona definition ya temptation. Temptation ni kiundu gigukoraga ukienda gwika undu moru kana undu utari na ugi. So I want us to understand first, according to James 1:13, that God is not the tempter. Amen. And God cannot be tempted by evil. And also, does he tempt anyone? Verse 14 has said that each person
is tempted when they are dragged away by their own desire and enticed. Amen. Koguo ti magerio mundu ageragio hindi ya ngoro yaku irakorwo irongoreirie undu fulani. Amen. When you are enticed by your own desires and your own evil desires, and you are dragged away by your own evil desires, you are being enticed. Na ti Ngai ukoragwo akegerania. Tugeragio ni uria moru. Na kugerio guku in the terms of tugikuo no tutukanie ciugo. Kugerio guku in terms of temptation. Tondu na test ni kugerio. But when you say it in English, temptation yuka kuma kwe mushukani. But God can test you. And testing is not temptation. Amen. Now, so from that verse we are saying that the greatest tempter is the devil, who brings temptation in our ways. And the devil, funny enough, he has got a template which he uses to tempt us. Nekona kaundu karia kaundu akoragwo athondekete ga kugeria mundu wa Ngai. Amen. But we should know that in 1 Corinthians 10:13, Biblia ikoragwo igitwira ati hatire magerio maria tukorwo tukigerio Ngai ndangirekereria tugerio kuhitukira uhoti witu. Amen. So God has given you the power onoko ni arekaga mushukani akugerie no ni akoro akuhete power kana ni akuhete yo limit yate magario maria mushukani arakureherera matingigukira. Koguo it's up to you. Riria magario moka riria uragirwo ni mushukani ukamenya thini waku, you have now the power to overcome those temptations. Amen. Bearing in mind that God will not let you be being tempted above or beyond your own abilities. Amen. Now, the devil has got a template which he uses to tempt people. Kana kugeria andu a Ngai nigetha akorwo akimarondathi. Nigetha ikorwo matige gutwika kiria Ngai we mwenewe arenda matwike. Because as our Reverend Dorcas has said that each one of us has got a purpose in the Lord. O mundu ena purpose yake thini wa muturire uyu. Na purpose yako kana destiny yakwa tiyo yaku. Amen. I have got a special assignment in this land that God has given me. Onayo ina assignment yaku. O mundu ena destiny yake. Mundu wakumakania ni ati ngoma niyo yuguo ati o mundu ni ahetwo ki destiny yake na purpose yake. Na purpose yaku ni nene makiria beyond uria we mwenyewe ungiota gwiciria. Ngai akumbire ena gitumi thini wa muturire uyu. Now, ngoma kimenya goguo ri ni ageragia kurehe maundu thini wa muturire wa mundu nigetha amute nigetha mundu aimenjere cia Ngai, nigetha mundu age gwathikira Ngai. Tondu riria twagwo magerio-ini ama hindi riria twatwika tempted na twetikira gutwika twaingira into temptations, tukoragwo tugeka undu unwise, twakorwo tweka maundu kuringana na meriria ma ngoro citu, tukaimagine cia Ngai, tukaga gwathikira Ngai. Na uguo niguo ngomekire. Let's remember that devil, the Satan, was an angel. Ari muraika. Nari ari muraika ari muini. Yeah, ari na nia tuge in the ranking of the angels nia togeretio. In the ranking of the angels niari naga nia togeretio hari ikaraga. No ni wakinyire hede akiona tarwe hado ha Jesu, akiona tarwe wagirwo guikarira gite kia Jesu. Lu akiaja kurehe revolution nigetha we akorwo agitogerio hado Ngai akorwo agitogerio. So he disobeyed God. Na akirutwo kule iguru akiaroroke with the third of angels. And because he disobeyed God, that the same way akorwo agitu tempt thini wa muturire witu nigetha na ithuĩ twĩke ũrĩa ekire, we disobey God. Amen. And when we disobey God, tondu we ari muiri ari wa guthathaia Ngai, atongoragia araika guthathaia Ngai, iyo ndio yari purpose yake. Akira Ngai wi mutheru, no ni endire guka hindi arenda kuoya ugoci ucio. No tondu ru ni amisire ahetie ni amisire purpose yo nĩ to live to his purpose. Runikia agiokaga na ithuĩ gutugeria nigetha na ithuĩ we disobey God, nigetha tumenjere cia Ngai na ithuĩ nigetha twage gutwika kiria Ngai witu arenda tutwike. Amen. Koguo muthenya umuthi ndenda umenye ati gutiri igerio na rimwe ngoma ngikurehera utari no hoti wa kuri
overcome. Now, I want us to look at two scenarios in the Bible and how these people dealt with the temptation from Satan. And before I go to the two scenarios, niguga ngoma ni akona template area akoragwo akihuthira. Undu wa mbere, ngomoka karia oka kurehe aba kurehe doubt thini wa muturire waku na thini wa kigo kia Ngai kiria witikitie. The moment arehe doubt kana horo ucio wa gwicuka gukage na unbelief ukaga gwitikia. Then waga gwitikia, then you find yourself being tempted. Na ukarehe kindu gitagwo disobedience, ukaga gwathikira kigo kia Ngai. Na rumehia mageka atia makaingira. Tukirora a story we know very well about the fall of man. Riria ngoma akorire Eve. Na no nyende tuthomerwo, no tuthome Genesis 3:1 kindly. Tukirora thini wa rugano runa ni turoi wega uria ngoma athire akigeria Eve. Kiambiriria ithatu kamari ka mbere. Na riri nyoka niyo yari na wara munene gukira nyamu ciothe iria Mwathani Ngai ombire. Nyoka igikiuria mutumia atiri, nima ati Ngai ni amwirire mutikanarĩa itunda rĩa muti ona umwe wi mugunda-ini. Thank you. So that's what I'm saying, that when the devil comes to tempt you, the thing he wants to instill in you is doubt about the word of God. And that's why when he approached Eve, he told her, in English it says, did God actually say? No inikauduka nema Ngai ni aigire. Ko already ni akuhe mentality ya kaundu thini wa meciria maku wanjie ku doubt nema Ngai ni akugite oguo. Ya? Ngai no wamerite murie matunda kana murie matunda ma miti yothe within the land. No muti uria we in the middle mutikauhutie. No riria ngoma okire kugeria Eve, anjire kumera, did God actually say? Nema Ngai ni akugite oguo. Koguo hau na hau agekira doubt thini wa Eve. Na kerere ekirire doubt yo thini wa Eve, Eve akimiamukira. Verse 2 regatia. Nake mutumia akimicokeria atiri, atwirire ati no turi itunda ria muti o wothe uri mugunda, no muti uria uri mugunda gatagati Ngai atwirire tutikanarĩa itunda riaguo kana turihutie niguo tutigakue. Riu ndiru iri cokia ria mutumia ati atwirire turie matunda mothe me guku, no riria ri gatagati rigikiate tutikaririe. Indio yari the after ngoma muri uguo, iyo ndio yari response ya mutumia. Koguo haha ni ahe kanya ngoma ka ku engage nake. Na the moment maundu maria kana temptation iria ngoma arakurehera ria mbere riria akwira kana undu ucio wa gukora ria mbere uguo, now how you respond temptation iyo uratemptwo niguo determine his further action uria gugwika nawe. Tondu undu wa mbere uria akwira kindu gia keri kiria ugucoka umucokerie kana uria ukudeal situation iyo kinu niguo gikudetermine undu ucio wa gatatu guguthia atia. Amen. So first niarehe doubt thini wa muturire wa Eve kana uria Ngai ekire atia. Ngai ni Ngai neigire oguo, then Eve ni amuhe kanya ni amucokeria. Then tugithii na mbere gutonaga ati ni agithire na akimwira aca Ngai ndarenda mukoro muri oge kana muhanane take, na makiria itunda na makihia. Amen. I want us to look at the second that was the first scenario. Now I want us to look at the second scenario in Matthew 4:1-11. Matthew 4:1-11. Na tukigura Biblia cito nĩngwenda tumenye ati this is now the it's about Jesus when he went to the wilderness to be tested or to be tempted by the devil. And at this time we remember very well ati yale ihinda Jesu akoretwo abatithio ni Johana Mubatithania. Amen. This was just right after abatithio ni Johana, niguo atwarirwo ni the Spirit of God agitwarwo in the wilderness kana werũ-inĩ nigetha athie akagerio ni ngoma. Amen. So I want us now to compare how Jesus
responded to the temptation of the devil with Eve. Uria mekire. Tondu Eve ekirerwo doubt ni ngoma, ni aheire ngoma kanya kana icokia riria acokirie ririo riaheire ngoma kanya rĩa guthii na mbere gwika atia kumwikirira doubt, because what you hear kirora igwa na mato maku nikio gwika atia what you hear builds your faith. Our faith is built, what we believe in, it's built by what enters our ears. Amen. Or makes our belief system. Haya, tuthomere Mathayo 4 kuma kamweri ka mbere nginya 11. tuthomera just verse 1. Okay. Yeah, thank you. Matuko-inĩ o macio roho agĩtongoria Jesu akĩmũtwara werũ-inĩ nĩgetha akagerio nĩ mũcukani. Okay, so I just explained that matuko macio arĩ hĩndĩ Jesu akoretwo abatithio nĩ Johana, rĩu nĩguo rĩu atwarwo nĩ roho mũtheru akĩmũtongoria nginya werũ-inĩ nĩgetha akagerio. Verse 2. Nake anina mĩthenya na motukũ 40 ehingĩte kũrĩa na kũnyua akĩhũta. Nake mũcukani agĩgĩũka kũrĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩwe mũrũ wa Ngai, atha mahiga maya matuĩke irio. Aborũgamĩre hau. So nĩtuona Jesu athiĩ werũ-inĩ after 40 days of fasting, 40 days and nights of fasting. After 40 days of fasting, 40 days and nights of fasting, nĩtwerwo arĩ mũhũtu, and he was hungry. Also not wa mbere, he was hungry. And then now the devil came to test him. Not to test, to tempt him. Okay? And when the devil came, first thing, ngoma agĩũka kwĩ Jesu, nĩamenyire atĩrĩrĩ, Jesu nĩ mũhũtu. Amen. Na nĩkĩo arera Jesu atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai, turn the stones to become bread. Nĩgetha ũrĩe. So, one wisdom we get from this verse is that the devil knows what you want. The devil knows what you require. The devil knows what you are, what you want in your life. Na maũndũ macio ũrenda nĩmo, maũndũ marĩa makũgucagĩria rĩngĩ wĩhie kana kĩndũ kĩrĩa ona ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre, ona okorwo nĩ ũtonga ũyũ tũretha, tondũ nĩtũrakĩruta wĩra na nĩtũrenda kũgacĩra. Koguo o mũndũ na ngoro ya kũgacĩra mũtũrĩre wake in every sphere of life. Koguo na one kũgacĩra kũmwe nĩ ũkĩgĩa to be well off. Okay? So ngoma nĩaramenya tarũ twĩ bũrũri ũyũ. Ngoma nĩaramenya twĩ bũrũri ũyũ nĩ tũretha kana andũ main the business ya gwetha ũgacĩru. Na koguo rĩ nĩagũka akĩmenyaga atĩ tondũ nĩmũrenda ũgacĩru nĩguo areha tũmaũndũ twa in between, akimenya wetu for example nĩ ũrenda mbia kana ũrenda arĩa me Kenya, na hau nĩho corruption yũkagĩra. Ngoma agagũtempt na kaũndũ ũkaingĩra thĩinĩ wa corruption, because one, he knows what you want. We see that from the verse that he knew that Jesus was hungry, because already Jesus has fasted 40 days and nights. Because Jesus had fasted 40 days and nights, so he was hungry. So njĩra ĩrĩa ngoma oka nayo nĩ ya kũgeria tondũ nĩamenya Jesu nĩ mũhũtu rĩ, rĩu arenda kũmwĩra atani kĩrĩa mahiga nĩgetha atuĩke matuĩke mũgate nĩgetha Jesu arĩe. But I thank God because of Jesus' response. Amen. No tũigũre Jesu amũcokeirie. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩ, to irio ciki ingĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ no atũrio nĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Glory to God. Amen. So, when devil asks Jesus, if you are really the Son of God, what did he want to do? He's playing the same game he did years ago with Eve. With Eve, we saw that the devil told Eve, did God really say that you can't eat this tree? Nĩguo, na ho nyingĩ nĩ akwa kwĩ Jesu nĩ aja kũmwĩra atĩrĩrĩ, if you are the Son of God,
okorwo niwe mwana wa Ngai. And remember, after Jesus was baptized, a voice came from heaven and said, I don't know whether I will remember. I think it is the previous chapter. A voice came from heaven and said, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased of." At Jesu abatithio mugambo munene ukiuma iguru ukiuga ati uyu niwe mwana wakwa uria ni I am pleased of, nyendete. Now ngoma yuka kugeria Jesu amwira atiriri, if you are really the Son of God, arenda kurehe doubt thini wa meciria ma Jesu nigetha nje kwiyuria atiriri kaitari mwana wa Ngai, because he said if you are really the Son of God, koguo ni doubt nyingi arenda kurehe thini wa meciria ma Jesu. But I thank God because of the response of Jesus. And Jesus told him that man cannot live on bread alone, but man will live because of nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩ, to irio ciki ingĩtũũria mũndũ muoyo, ĩndĩ no atũũrio nĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Hallelujah. That man will not live on bread alone, but he will live because of every word that cometh from the mouth of God. Amen. Praise Jesus. Amen. And that's the key verse that I want us to get here today. That man shall not live on bread alone, but you will live because of every word that cometh from the mouth of God. Now, Jesus ashokeiye ngoma. And he went on to tempt Jesus. But every time he brought something, Jesus amwiraga, it is written. It is written. Jesus overcame the devil through the word of God. And amazing thing is that, or the mystery is that, the word of God, according to John 1:1, it is Jesus himself. Amen. Because in the beginning, there was word. And the word was God. And the word was with God. Amen. Koguo, Jesu response yake kwi ngoma ndamuheire kanya ga kwanjia kujibizana kana kwanjia gucokaniria, amwerire ni kwandikitwo. Na kwandikwo guku response icio ciothe Jesu aheanaga ciandikitwo thĩinĩ wa mabuku ma watho, especially Deuteronomy chapter 8 verse 2 niyo yarĩtio horo wa that first mũndũ ndangĩtũũrio nĩ mũgate wiki, no nĩ agũtũũrio nĩ kiugo gĩothe kĩraima kiugo-inĩ kĩao kĩa Ngai. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 8, I think from verse 2-3 there. Ũhoro ũcio nĩ mwandĩke. Koguo Jesu rĩrĩa ageragio nĩ mũcukani amwĩraga it is written. It is written. It is written. Mũthenya wa mũthenya ndagũkwĩra atĩrĩrĩ. Sorry, okole buga hau njuge ngomatika he niguo ngataiguaga twiragwo ngomatika he. He is very wise. Ni mũndũ mũũgĩ mũno. Ona hau tũgũthomete agĩthiĩ kũgeria Eve twĩrwo atĩ he was a crafty. Ari mũndũ ni mũndũ mũũgĩ mũno. Na akoretwo kuo generations from ever since creation. Ngoma akoretwo kuo. Na niĩ nawe tutingĩhota ngoma na ciugo citũ. Tutingĩhota ngoma na meciria maitũ. Tutingĩhota ngoma na ũmũndũ witũ. We can't. He is far much clever than us. He has been there. He has been tempting people. Amen. So don't give the devil a chance through your flesh, through your words of the mouth, of carnal words of the mouth, ati kugeria kung'eng'ana nake toria Eve ekire no agũkũhota. But every time he brings any temptation, just tell him it is written. It is written. It is written. We are Christians. We are Christ-like. Turafuata Jesu niwe muhiano witu uria mwega. We are Christians. Na nĩ atũhete muhiano mwega uria overcome temptation. Na nĩkĩo Paulo akiuga
akiandika hau tuguthomete mbere akiuga atiriri gutire temptation ĩngĩgũkora ĩrĩa Ngai atakuhete grace ya overcome. Because God himself through Jesus, I mean Jesus is God, he was tempted himself and he overcame. No ndũngĩ ngoma ageria Jesu na igerio rĩu rĩa mbere nĩ athire rĩa kerĩ. When Jesus said it is written, the devil didn't have anything to add on to it. He just changed the subject to another thing. Amen. When Jesus said it is written, the devil changed the subject. Agithianga akimutwara handu iguru akimwira warora uthamaki wothe oge na ngoma kiuga atiriri ni kwandikitwo ngani Ngai ni agatuma araika makwamukire. Koguo ũngĩrũnda no tuthome ũngĩgũithia. Nake mũcukani agĩcoka agĩtwara Jesu Jerusalemu, itũũra rĩrĩa itheru, akĩmũhaicia o gathũrũ mũndũ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩwe mũrũ wa Ngai-rĩ, wĩgũithie thĩ nĩ ũndũ maandĩko moigĩte atĩrĩ, Ngai nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, na nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, nĩgetha ndũkagũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Ũndũ ũngĩ ngwenda kuuga nĩ atĩrĩrĩ, ngoma nĩ akũtio nake maandĩko. Koguo na ngoma nĩ oĩ na ngoma nake nĩ oĩ maandĩko. Tondũ nake ndiga nĩ kwandĩkĩtwo. Amen. Onake ndiga nĩ kwandĩkĩtwo. Amen. Koguo nĩkĩo ndiga ngoma nĩ mũũgĩ na tũtingĩhota kũmũhota na ũmũndũ witũ. Koguo nĩgetha kiugo kĩa Ngai tũhote gũkĩhũthĩra gĩtuĩke thĩinĩ witũ tũhote kũovercome ngoma ũyũ-rĩ, no nginya tũkorwo tumberanĩtie ngoro na Ngai. Amen. No nginya tũkorwo tumberanĩtie ngoro na Ngai. No nginya tũkorwo thĩinĩ witũ tũtirĩ na ũcuke na Ngai. And let the word live in us. And today I want to tell you that the word of God is so powerful. It's powerful. The word of God is living. Amen. But we can only experience the living word of God, the power in the word of God, if you only believe in God himself. And remember, the word is God himself. Amen. Koroge tuko tuambete tumbiranie ngoro na Ngai. Tokoro njira citu ni njega na Ngai. Nigetha kiugo giki giake gikorwo ni gikuruta wira ona wa kutuhotithia overcome any temptation that cometh our ways. Amen. Ngoma nĩ agũkora nĩ akũrehe maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. No nĩ tuona atĩ solution nĩ kũmũhe kiugo kĩa Ngai, kũmwĩra it is written. Ngoma nĩ ũkaga to written ona mĩrimũ. No kamũgĩtũro ya Daudi igere in Psalms that I shall live to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living. Amen. Na handũ hangĩ Paulo aigire ona akiuga ndika I can't remember the situation area no nĩ aigire atĩ gũkua gwake na gũtũra muoyo pastor verse area na gũkua nĩ umithio. Koguo na ngoma akĩrehe ũndũ ũmenya atĩ ona gũkua gwaku rĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa Ngai rĩ nĩ umithio, hatirĩ ũndũ aragwĩka. Koguo ndagaye gũgũthreaten nginya ona gĩkuũ wa ume wega-inĩ wa Ngai. Because one agerehe mũrimũ kana nake nĩ kũmwĩra atĩ it is written that I shall live to proclaim the goodness of the Lord. Na tondũ meciria nĩ moka na magoka thĩinĩ wa mũndũ na ũkaigua tarĩ gũkũra akua rĩ ũgakorwo at peace ũkĩmenya ona gũkua gwaku nĩkĩ nĩ umithio because you are in Christ Jesus. Hallelujah. Ngoma akiuka ane tara thingitha nginya foundations ya family yaku. Remind him of Psalms Isaiah 54:17 that says no tongue no weapon formed against your family that shall prosper in Jesus name. Amen. Amen. It is time we start living the word of God which is living. Toko togitora ura kiugo kia Ngai kirenda kiugo kiria ki muoyo. Giko ki muoyo thĩinĩ witũ. Gikorwo gikiruta wĩra thĩinĩ witũ. Tutikae gũtuĩka andũ rĩngĩ akũgerio nĩ ũrĩa mũcukani aturute njĩra-inĩ ya Ngai. When we have all the power in us. I think it's Hebrews 11
no he verse yugaga thĩinĩ wa Hebrews yugaga atĩ the word of God is sharper than any double-edged sword. Hebrews 4:12. Yes, atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ gũkĩra rũhiũ rwa njora rũngĩ mĩena yerĩ, na nĩ kĩhotaga gũ separate, it is able to separate nyama na mwĩrĩ, even the spirit and the soul. And you know clearly that the spirit and the soul, they are the what forms our inner man, kana mũndũ wa thĩinĩ, na nĩ hinya mũno gũ separate icio igĩrĩ. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhotaga gũ separate the soul and the spirit, na kinya gũkahota kinya gũ separate, I think it says even the bone marrow, gata kinya kũingĩra kũu bone marrow nĩ kĩna gĩkũyũ tombo gĩgothiĩ kũingĩra tombo. Koguo reke gĩkĩ kiugo kĩa Ngai kĩrute wĩra thĩinĩ witũ. Amen. Reke tũtigakorwo ngoma nĩ gũtũrehe handũ tũtuĩke tempted, because the power, if we just realize the power that is in us, because we're in Christ Jesus, we'll live lives victoriously. Amen. So may God bless you. That's the word that He gave me to talk to you today, and just may you experience the realities of the word of God in your life. Amen. Amen. Ginya ngoma ngĩũka aige ũigue ta wĩ mũtiganĩrie, kana andũ nĩ magũtiganĩirie, kana Ngai tagũtiganĩirie. The Lord Himself tells you, I will never leave you nor forsake you. That's the word of God. So may the realities of the word of God be true in your life. And may you experience His grace. Na we utugi na wega wa Ngai ũkũigane. Ona rĩrĩa magerio moka, kiugo kĩu gĩkaruta wĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo Ngai we mwenyewe gĩkaruta wĩra thĩinĩ waku. Na tũiga atĩ we are Christians, we are Christ-like. Jesu nĩ atoririe magerio through saying it is written. Na tondũ nĩwe mũhiano witũ mwega, ona ithuĩ noguo tũgwĩka atĩa, tũgũtoria magerio. May God bless you all. May the grace of God be with you. We request our Reverend tũhoere. Bwana wetu asifiwe. Thangi mũno turathaga hinya nĩ ciugo icio njega twarĩria cia gũtoka, nĩ tondũ magerio tũtiriaga gũcemania namo, nĩ tũcemanagia na magerio, no nĩ igũrũ rĩaku kũmenya ũrĩa ũkũhandwo magerio macio. Mwathani agocwo. Na rĩu tũngĩikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrikĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai wega, magerio marĩũka magakora andũ mehandĩte. Mũini wa rwĩmbo waigire akiuga, Mwathi njoya ũndongorie, ingĩthiĩ ũtandongoretie, kũndũ kwega gwĩ gĩkeno. Mwathi njoya ũndongorie, ĩni niĩ ndiendaga gũtwarana na mathanga, nĩanathia akorwo we nĩ wendaga kwĩra mwathia ndware igũrũ, ĩni mwathi njoya ũndongorie, ndingĩthiĩ ũtandongoretie, kũndũ kwega gwĩ gĩkeno. Mwathi njoya ũndongorie. Ngai witũ arotũteithia, nĩ tondũ magerio nĩ marĩũkaga na mathĩna nĩ marĩũkaga, shetani nĩ arĩũkaga gũtũgeria. No mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ingĩenda ũine ta mũini wa rwĩmbo ũcio wainire atĩ we ndekwenda gũtwarana na mathangania na thieya ũrĩa warehwo nĩ caitani, no ndĩ ekwĩra Mwathani amũtongorie, Bishop tũtongorie na mahoya nĩgetha tũrĩkie. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh yes, you are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy, oh Lord. Oh yes, Lord, yes, Father. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwaigane wega Mwathani, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Thank you, Jesus. Hallelujah. Let us pray.
Okwambararia twakwenda twakwirigirira itho wa Mwathani witũ Jesu Kristo we hinya witũ kĩrĩgĩrĩro gitũ na muoyo witũ we mwĩhoko witũ Baba Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki nĩ wega Baba nĩ ũrĩa ũreka anake-inĩ aitũ Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki Ngai Mwathani witũ kũmahithũrĩria hitho na nĩguo Baba Jehova ũgekĩra kiugo tũmĩ-inĩ twao mũthamaki wa thamaki Ngai Mwathani witũ magekĩra iratũ cia mũrũguo nĩguo makanĩrĩra ũrotũgĩra ũrokumia ũrogoca mũthamaki twagĩkwenda mũno twakwĩrĩgĩrĩra twakwĩhoka tũgĩkũria Mwathani Ngai mũnene wa nene kiugo gĩaku gĩtongerere thĩinĩ wa ngoro cia ũmwe witũ na nĩguo mũthamaki wa thamaki tũmenyage ũrĩa Mũrungu mwene hinya to combat the wiles of the enemy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mũrungu mwene hinya nĩguo werire Joshua Jehova atĩ let the law of this book never depart from your mouth, but meditate therein day and night, and then you shall be of good success, and then your life shall be good. We praise and worship you, we glorify the Father. Tũteithie kũmenya kiugo gĩaku Baba nĩguo mũthamaki wa thamaki igari-inĩ rĩothe Jehova na situation yothe twa face Mwathani tũgakuoti kiugo gĩaku Jehova ta rĩu Mwathani Ngai mũnene wa nene kanitha waku Jehova Ngai nĩ wagĩrĩire kũmenya mũthamaki wa thamaki ihinda rĩa kũrũgama na kiugo gĩaku Baba Jehova rĩrĩa news mũthamaki irarehe ũhoro wa kũinainania Mũrungu mwene hinya Jehova Ngai kwĩrwo atĩ ũhoro wa morĩa wĩho nĩ atĩ Dithemba ĩgĩkinya andũ 317 nĩ megũkorwo makuĩte America Baba ĩkĩra ciugo thĩinĩ witũ nĩguo tũkarũgama Mwathani Ngai tũkadeclare mũthamaki wa thamaki ũrĩa werire Job tũkoiga America ndĩgũkua America nĩ gũtũũra muoyo nĩguo yanagĩrĩre mawĩko ma Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki haha nĩ ũherirwo nĩ Isaia nĩ ripoti ĩrĩkũ tũgwĩtĩkia mũthamaki wa thamaki na mũnene wa nene tũteithie gwĩtĩkia ripoti yaku Mũrungu mwene hinya Jesu rĩrĩa tũrwarĩte na tũgaturwo rĩrĩa Mwathani tũhacĩrĩirio nĩ mĩrimũ reke tũririkane ripoti ĩrĩa ĩroima na igũrũ atĩ na ũndũ wa mĩtũnda yake nĩ twahorinirio mũthamaki na nĩguo maũndũ mothe na ũrĩa tũraigua magakorwo nĩ maheni ma ũrĩa mũũru amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki twakwenda mũno twakwĩrĩgĩrĩra ndũmĩrĩri yaku ĩroruta wĩra thĩinĩ witũ roho mũtheru amĩrũmĩrĩre roho mũtheru amĩkĩre maguta roho mũtheru amiuruge nĩguo Baba Jehova tũrũgũmage ta Mwathani ũcio ũtarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kwĩgita na kiugo gĩaku twakwenda mũno twakwĩrĩgĩrĩra twakwĩhoka na twakwambararia rathima kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩtheremie Baba gĩtheremie mũthamaki wa thamaki gĩtheremie Mũrungu mwene hinya ndanona mwaki Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba gĩtheremie Mũrungu mwene hinya kinyanĩria mũthamaki wa thamaki Baba Jehova reke Mwathani Ngai itũũra rĩgarũrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwenda mũno twakwĩrĩgĩrĩra twakwĩhoka na twakwambararia wega-inĩ waku Baba wa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani wonokia ngoro citũ twahoya na twetĩkia amen. Bwana wetu asifiwe. Amen. Wewe ni mwega. Nĩ wega kiugo twaigua ũrĩa Ngai atũtungatĩire